ma vikiriria na mwirore ritu wa Ezra Christian TV ni ndakugeithia thiini wa ritu ria mwathani witu Jesu Kristo mwathani arogocwo haleluya ngai witu ni mwega ni atugomania muthenya ungi okuma riria twiriganite haha muthenya wa kiumia kiu kirathirire na riu ni muthenya ungi ngai atuhete miaraho ina muthenya uyu na gukimucokeria ngatho na gukimwira ni wega tondu akorwo atuhete mweke tondu akorwo atukinyeirie tha ciake tondu akorwo atukinyeirie ũtugi wake na agatũma tuonane haha mĩtambo-inĩ ĩno tũrĩ agima studio-inĩ ici rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo nĩ njũ Ngai nĩ akũmenyereire na nĩ ũthiĩte wega nĩ akũhotanĩire o ta ũrĩa naniĩ hotanĩire na akandũĩrĩra na nĩkĩo ndĩragoca na ngakumia rĩtwa rĩake mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda twambĩrĩrie na kũhoya tũcoke tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai tũkĩigua ũrĩa Mwathani ekwenda tũmenye Ngai witũ na Mwathani witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ watũhe hamwe na mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Ezra Christian TV na nĩgetha Ngai witũ twarĩrie na kiugo gĩaku tũikare ũrĩa ũngĩenda tũmenye ũrĩa ũngĩenda ũtũtare na roho waku mũtheru twakenyie harĩ we Mwathani ona ningĩ hũthĩrwo nĩwe I'm just but a tool I'm a vessel ndĩ kĩndũ gĩa kũhũthĩrwo nĩwe kĩ guoko-inĩ gwaku na nĩnjũĩ Mwathani roho waku mũtheru nĩ akũndeithia na nĩgetha ũrĩa wendete andũ aku maigue na mamenye ũmaarĩria wĩ thĩinĩ wakwa rĩĩtwa rĩaku rĩrogoocwo ũgĩtwarana na ithuĩ na ũgĩtũrathima o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ndahoya na ndacokia ngatho amen and amen tũgũthoma kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa mbere 19 First Kings chapter 19 Athamaki wa mbere 19 thome muhari wa mbere hihi na wa kere na wa gatatũ nginya wa kana Athamaki wa mbere 19 muhari wa mbere nginya wa kana ciugo ikuuga ũũ nake Ahabu agĩkĩhe Jezebeli ũhoro wa maũndũ macio mothe Elija ekĩte na wa ũrĩa oragithirie anabii othe na rũhiũ rwa njora hĩndĩ ĩyo Jezebeli agĩkĩrekanĩria Elija mũndũ akiuga atĩrĩ ngai ciakwa irothũũra ona ikĩrĩrĩria gũthũũra ingĩkĩaga gũtũma muoyo waku ũtuĩke o ta muoyo wa mũndũ o wothe wa acio rũciũ ihinda o ta rĩrĩ nake Elija ona ũguo agĩũkĩra agĩthiĩra athare muoyo wake agĩgĩthiĩ agĩkinya Birishimba itũũra rĩa Juda agĩtiga ndungata yake kuo no rĩrĩ we mwene agĩthiĩ rũgendo rwa mũthenya mũgima arorete werũ-inĩ agĩikara thĩ gĩtina-inĩ kĩa mwethia nake akĩhoera atĩ akue akiuga atĩrĩ rĩu nĩnjiganĩtie we Jehova nduta muoyo nĩ ũndũ ti niĩ mwega gũkĩra baba ĩnjokere mũhari wa inya no rĩrĩ we mwene agĩthiĩ rũgendo rwa mũthenya mũgima arorete werũ-inĩ agĩikara thĩ gĩtina-inĩ kĩa mwethia nake akĩhoera atĩ akue agĩkiuga atĩrĩ rĩu nĩnjiganĩtie we Jehova nduta muoyo nĩ ũndũ ti niĩ mwega gũkĩra baba mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani andeithĩtie ngwenda twarie ũhoro wa overcoming discouragement kana ũrĩa tũngĩhota kũhota kana ũrĩa tũngĩhota ku overcome ũrĩa tũngĩcinda kũũrwo nĩ hinya tondũ tũrĩ andũ na twĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ na rĩmwe mũndũ nĩ oragwo nĩ hinya no nĩ atĩrĩrĩ how can we overcome that discouragement hĩndĩ ĩrĩa yoka rĩ kũũrwo nĩ hinya hĩndĩ ĩrĩa guoka rĩ gwakora mũndũ rĩ ũngĩhota gũkũhota atĩa na ũthiĩ na mbere na mũtũrĩre na discouragement nĩ ĩkoraga mũndũ o wothe arĩ mwarimũ arĩ ndagĩtarĩ arĩ mũtongoria arĩ mũhunjia gũtirĩ andũ arĩa meretwo atĩ acio nĩo mangĩkorwo nĩ discouragement kana kũũrwo nĩ hinya mũtũrĩre-inĩ nĩ ũndũ ũkoraga mũndũ o wothe wĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ na mũndũ wothe wĩ mũhuro wa riũa everyone is prone to discouragement o mũndũ o wothe arĩ ũ arĩ mũtongoria e mũhunjia e mũini
e muteti e dagitari e muhujia mudo de na discouragement de notithi de ba kuhe mudo notithi ati ne goka rucio maybe ni getha mudo akiharererie uhote kwejipamba wega kana kwebanga wega tondu discouragement ni goka it is unexpected kona tuthira kio kio gya githungu ni undu ukaga uterigireirwo ni undu ukaga ugakora mundu o rimwe discouragement ni weapon ni itharaita rihuthagirwo ni thu rihuthagirwo ni mucukani thu itu ni mucukani na ni ahuthagira discouragement ni getha arute mundu gitumi-ini kia Ngai arute mundu mubango-ini wa Ngai atume mundu age gukinyaniria uria Ngai endete mundu ucio eke kana mundu ucio ahingie assignment yake so it's a weapon ihuthagirwo ni shaitani ihuthagirwo ni thu ni getha athengie mundu gitumi-ini kia Ngai na hindi iria turoiga ni thu ni weapon kana ni itharaita ri rihuthagirwo ni mucukani ri no nyende guthomere ciugo cia Nehemia ugithoma ciugo thiini wa ibuku ria Nehemia ni ukuona uria thu yahuthirire yendaga kuhuthira discouragement thu I thank God tondu Nehemia ndangivire in kuri discouragement rimwe ithu ya tukora ni ukoraga mundu ni ungivire in na ukaigua ni urirwo ni hinya ugithoma thiini wa Nehemia inya tondu ndakwira ni itharaita rihuthagirwo ni thu rihuthagirwo ni mucukani ni getha rikurute kana undu ucio ukurute gitumi-ini kia Ngai papasi-ini ya Ngai muoroto-ini wa Ngai na ugithoma thiini wa Nehemia inya mwari wa mbere kuga atiriri no ni gwakinyire ati hindi iria Sanibalati aiguire ati ni turaka ruthingo ndenda guthomere maciugo ici nyitithanie na iria ndathoma cia thamaki wa mbere 19 guonie it's a weapon that the enemy uses ni itharaita mucukani ahuthagira ni getha arute mundu gitumi-ini kia Ngai riu ciugo iria atiriri ni gwakinyire atiri ati hindi iria Sanibalati aiguire ati ni turaka ruthingo rwa Jerusalemu agitukuya na agithuguta muno agithekerera Ayahudi ni kumamena nake agikiaria ariu a ithe meho ona athigari aita a Samaria akiuria atiri e Ayahudi aya ahinyaru u mareka atia hihi e Ayahudi aya ahinyaru u mareka atia hihi anga marenda kwikira hinya megitire kana hihi ni magongona mekuruta anga ni megukirikia wira uyu muthenya oro umwe anga ni megukiurikia mahiga maria mateirwo hibaini cia mahuti kuona ati ni macinetwo so riria Nehemia egitumi-ini kia Ngai na riria araka ruthingo rwa Jerusalemu thuigoka na discouragement na igatukania na kindu kingi kinyururi na kuria e Ayahudi aya ahinyaru uri ni atia mareka anga ni megugiaka ruthingo na muthenya umwe anga ni megukihota kurikia wira uyu anga ni megukihota kuruta wira uyu no ngeika iguruka ni ukuigua hau kianda tondu tiguo tuthomete ciugo cia Nehemia ati nginya ruthingo ruria maraka ona mbwe ingirukinya rwa momoka ciugo icio ciothe ciaragio ni getha Nehemia na andu aria makaga ruthingo matuike discouraged morwo ni hinya mage guthie na mbere na wira wa gwaka ruthingo mage guthie na mbere na wira uria Ngai ametheire so discouragement is a weapon ihuthagirwo ni thu ihuthagirwo ni mucukani kuri o mundu wothe na nikio ari wega kwatwa mwathani agitwariria ciugo ci muthenya wa umuthi how can we overcome it ni atia tungihota kuhota discouragement ni getha riri tutikae kuma gitumi-ini kia Ngai tutikae kuma muoroto-ini wa Ngai tutikae kuma assignment-ini ya Ngai na uria Ngai endete twike na uria Ngai endete tuhingie tondu thu ni huthagira discouragement ni getha we urwo ni hinya wage guthie na mbere either ni thiini wa utungata uri muhunjia either ni thiini wa kihiko marriage either ni thiini wa wira hari urutaga wira biashara-ini kana kuria wandikitwo ona kana rimwe nginya ureri-ini wa ciana ugakora thu ni ukire na discouragement ni huthire weapon ino ya discouragement na igukuonia
uria we utari wavata kana hii uria we utari udungika kana hii we uria uhotetwo nogo nigo mageririe gwikana Nehemia makiurani atiriri e uruthingoro rumarakari ona bwengero kinya no kurumomora eh ni wiro uriku mararuta anga ni megwaka ruthingo na muthenya umwe ona kwanja kahuthira kinyururi aya hodi aya ahinyaru o wiro uria mararuta anga no mahote kurikia anga ni megugika ni megugiaka ruthingo kuona rurigicirio ni indo iria cia momoretwo ni mahiga maria mamomoretwo na thimiti na mithanga na gathia iyo yothe anga ni mekuhota kuruta wiro uyu but I thank God tondu Nehemia da give it in kore discouragement ya tho uria mendete ati andu aya maikie moko andu aya morwo ni hinya na mage guthie na mbere no Nehemia na timu yake matia give it in na nikio ndoka kwari ya ciugo ici nigetha na ithu muthenya wa umuthi tuhoe Ngai riria discouragement yoka that we will not give in to it no ni tuguthie na mbere na kuruta wira uria mwathani atwetire Elija thutha wa kuma uhotani-ini munene tondu ngithoma thiini wa chapter 18 ni ukuigua uria ari kirima-ini gia Karimeli na anabii a Baali na Ahabu muthamaki na uria Ngai amucokeirie na mwaki tondu meranire atiriri Ngai uria ugucokia na mwaki akorwo ni Ngai cia Baali na akira anabii a Baali mete Ngai ciao magigitinda magite menga magitaga Ngai yao makiriraga magikaga maundu macio mangi mothe o nginya hindi ya Elija yakinyire na hindi ya Elija yakinya akiuga mwathani ni njoi ni unjiguaga na ni ndagũthaitha ni ũndũ wa andũ aya na Ngai agĩcokia na mwaki agĩcina igongona rĩa ndungata yake rĩa Elija rĩrĩa aharĩrĩirie na mwaki na gwĩkĩrwo atĩrĩrĩ kĩrĩma-inĩ kĩu gĩa Karimeli atĩ rĩu Ngai ũrĩa ũrĩhoyagwo Isiraeli nĩ Ngai wa Elija na anabii othe magana mana ma 50 a Baali arĩa marĩ kĩrĩma-inĩ kũu na Elija makĩũragwo na rũhiũ rwa njora makĩninwo na thutha ũcio na thutha wa ũhotani ũyũ wothe Elija aikũrũka na Ahabu acoka twaigua maandĩko moiga atĩ Ahabu agĩthiĩ akĩra Jezebel the queen mũtumia wa mũthamaki maũndũ marĩa mothe Elija ekĩte na ũrĩa oragithĩtie anabii a Baali na rĩmwe nĩ tũhanyũkaga tũkoiga tũgakondemu Elija tũkoiga mũndũ ũgwĩtĩtie mwaki mũndũ uma kĩrĩma-inĩ no ndoiga atĩrĩrĩ discouragement ndĩrĩ hodi discouragement ndĩrĩ mũndũ ĩtangĩkora kana nĩ mũndũ mũnene atĩa kana nĩ mũndũ wĩna hinya atĩa na ndĩrĩ hodi yahũrire kwĩ Elija this was unexpected atĩ Jezebel akiuga atĩrĩrĩ rĩrĩa aheirwo ũhoro ũrĩa Elija ekĩte ũrĩa ora agithĩtie anabii othe a Baali na rũhiũ rwa njora atĩ Jezebel akiuga Ngai ciakwa irothũũra rũciũ ihinda ta rĩrĩ Ngai ciakwa irothũũra ona ikĩrĩrĩria gũthũũra ingĩaga gũtũma muoyo waku wa Elija ũtuĩke o ta muoyo wa mũndũ o wothe wa acio rũciũ acio moragwo kĩrĩma-inĩ acio anabii a Baali arĩa mahoyaga Ngai cia Baali Jezebel the queen mũtumia wa mũthamaki akiuga atĩ ona Elija muoyo wake rũciũ ũgakorwo ũturanĩirwo na acio moragĩtwo na ciugo cioiga atĩrĩrĩ nake Elija ona ũguo agĩũkĩra agĩthiĩra athare muoyo wake na ndoiga rĩmwe nĩ tũhanyũkaga na tũkamũkondemu tũkaiga Elija onetĩtie mwaki na uma kĩrĩma-inĩ akĩriganĩrwo no nĩ atĩrĩrĩ onawe nĩ njũĩ hau rĩ kwĩ hĩndĩ wanakorwo wĩ discouraged thĩinĩ wa mũtũrĩre kwĩ hĩndĩ wanorwo nĩ hinya ona rĩmwe mũndũ nĩ oragwo nĩ hinya na rĩngĩ no ũkorwo kumĩte ũtungata-inĩ arĩa tũrĩ ahunjia no ũgathiĩ ũkaigua atĩrĩrĩ the enemy the devil is trying to discourage you nĩ arenda gũkũrehera ũndũ wa gũtũma ũrwo nĩ hinya na ciugo cioiga rĩrĩa Elija akinyĩrĩirwo nĩ ciugo icio akinyĩrĩirwo nĩ ũhoro ũcio agĩ ũkĩra nĩgetha athare muoyo wake ririkana Elija oimĩte kĩrĩma-inĩ he is exhausted he is tired nĩ mũnogu nĩ ahũthĩkĩte nĩ mũbĩcĩkari ona mwĩrĩ wake ndũrĩ na hinya atĩ nake agĩgĩũkĩra nĩgetha athare muoyo wake na agĩthiĩ agĩkinya Birishiba itũũra rĩa Juda harĩa atigire ndungata yake kuo atĩ nowe mwene agĩthiĩ rũgendo rwa mũthenya mũgima arorete werũ-inĩ agĩikara thĩ gĩtina-inĩ kĩa mwethia nake akĩhoera
ate akue akiuga atiri leu nijiganitie nijiganitie gutura we Jehova nduta muoyo ni undu tinie mwega gukira ababa aroiga atiriri ona ababa aria makomire Ibrahim wa Isaka na Jakubu na aria angi maithe ma Isiraeli aroiga ona nie nduranira nao ona nie ngwenda gukomatao ona nie ngwenda gukua eharia kamuti-ini e discouraged oretwo ni hinya tondu wa maundu maria mokire maria aterigireire hihi no korwo tu angierigireire ta mundu thutha wa kuma kirima-ini na thutha wa andu othe kuona uria ngai eka na uria ngai acokia na mwaki ati andu othe Isiraeli moige ni tuoya moko iguru na riu tukuhoya ngai wa Elijah na riu turithathagia ngai wa Elijah na andu othe hihi mahere na mehumbe makunia na herere ngai na moige turaturite tuhoete ngai ng'eni no riu ngai wa Elijah ni twagucokerera maybe that was the expectation ya mundu ta Elijah oronanie no handu ho uguo ri Jezebel mutumia wa muthamaki aroiga no nginya orage Elijah aroiga no nginya atigithukanie mwere mwa mwe wa Elijah kana muto wa Elijah na mwere wake na muturanire na nabii acio moragetwo kirima-ini nake Elijah twaigua cigo ciroiga atiriri ate anjirie kuwish kava gukua he is wishing to die arera mwathani mwega ngai wake atiriri nie ti nie mwega gukira ababa ona nie ngwenda gukua ni njiganitie ni ndutite wira wakwa ni ndikitie kou ni kwira gwake tondu githoma hau kianda riria ngai okire na akimumiriria riria ngai okire na akimwikira hinya akimwira ukira urie no nyue tondu kuri wira munene wi mbere yaku tondu kuri wira utigarite wa kurutwo ni no we areira atiriri tondu ni oritwo ni nyane muico ni taringite ihiga arera mwathani atiriri it is enough ni njiganitie ngwenda gukua njuraga nduranira na baba aitu ti nie mwega kumakira no ndakwira it's amazing tondu waika ikuruka hau kianda ngai aracoka akamwira kwina wira muingi wa kurutwo niwe ni njuo nio nawe twana kinya handu ta hau Elija akinyite no kaigua muturire uyu hihi hau kinya ni waigua ni worwo ni hinya ni waigua hita nginya gutari na gitumi gia gutura ni waigua nginya biacara iyo tongimitiganiria ni waigua nginya famiri iyo kana kihiko kiu tongiuma na woe moko no tigane na kio no thie no riganirwo ati ni wari thiini wa kihiko twenekora ta Elija ari arathaitha ngai akamwira atiriri nduta muoyo njuraga thengia ona nie nduranira na baba itu tinie mwega he is wishing to die no riri ona akorwo arerirĩria gũkua ngai aramwĩra atĩrĩrĩ kwĩna wĩra mũingĩ wa kũrutwo nĩwe kwĩna wĩra mũingĩ ũtigarĩte waikaikũrũka hau kĩanda nĩ ũkũigua rĩrĩa erirwo ũkĩra ũrĩe na ũnyue rita rĩa mbere akĩrwo rita rĩa kerĩ ũkĩra ũrĩe na ũnyue na nĩgetha ũcoke umagare ũthiĩ ũitĩrĩrie Elisha maguta atuĩke mũnabii Israel ũitĩrĩrie Hazaeli atuĩke mũthamaki akĩrwo wĩra no mũingĩ mũtigaru ngwenda njarie na mũndũ ũkinyĩte hihi handũ na akorwo nĩ hinya na ndĩrario na ni tondũ ndanorwo nĩ hinya ta mũndũ ndanakinya handũ na ngaigua ta itekũhota gũthiĩ na mbere no ngwĩre atĩrĩrĩ ona rĩu kũrĩ wĩra waku mũingĩ ũtigarĩte ona rĩu kũrĩ mawĩra maingĩ ngai arenda ũrute na ngai arenda ũhingie ciugo ciugaga thĩinĩ wa atũmwo na twana cigweta maita maingĩ haha atĩ hĩndĩ ĩrĩa Daudi ahingirie gĩtũmi kĩa ngai no gũkoma akomire akĩhurũka mĩaka-inĩ yake ya ũkũrũ agĩkoma hamwe na maithe agĩturanĩrwo na maithe thutha wa kũhingia gĩtũmi kĩa ngai Elijah nĩwe ũrawish akera mwathani I want to die there is nothing for me to live for hatirĩ na gĩtũmi gĩakwa gĩa ora nduta muoyo no ngai aracoka akamwĩra ũkĩra ũrĩe na ũnyue tondũ nĩ gũtigarĩte wĩra nĩ gũtigarĩte wĩra wa kũrutwo nĩwe kũrĩ andũ ũgũtiga waitĩrĩria maguta kwĩ wĩra ũgũtiga waruta kũrĩ ũtungata ũtigarĩte tokorwo wĩ hau na nĩ ũrĩtwo nĩ hinya ndenda ngwĩre mũthenya wa ũmũthĩ na mĩaraho ya ũmũthĩ atĩ nĩ harĩ na gĩtũmi gĩaku gĩa gũtũra nĩ harĩ na gĩtũmi gĩaku gĩa gũthiĩ na mbere ona hĩndĩ ĩyo ũrona ta wĩ
mwisho ona hindi orona ta gutari undu ngi utigarite ndenda gukwira muthenya wa umuthi na miaraho eno hena gitumi giaku gia gutura nigetha uhingie wira wa Ngai nigetha uhingie assignment ya Ngai Elijah e muteini e kamwethiaini akomete en kiria enakio ni self pity no kuigwira tha no gwechaira na koigatirire woi ni no ni wiki digarete anganathi othe a Ngai ni moragetwo no ni wika mutigaru no riria Ngai amumireire akimwira atirire mau ni meciria maku niwe ureciria oguo kwina wira mutigaru keri towe wiki mutigaru Ngai ni ari na anabii angi ngiri mugwanja aria etigeirie towe wiki ndukae kuona tari woikera ija ni meciria maku marakwira oguo ni ngoro yaku irakuhenia ni ngoro yaku irakwira oguo o ta riria rimwe na ithuĩ riria wĩ discourage na riria ũragerera thĩna-inĩ wonaga tarĩ owe woike wĩ thĩna-inĩ ũcio wonaga tarĩ owe woike wĩ ruo-inĩ rũu wonaga tarĩ owe woike ũragerera ũritũ-inĩ ũcio no nĩ atĩrĩrĩ ciugo ciuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu atĩ gũthĩnio kũrĩa tũthĩnagio nakuo kũgerio kũrĩa tũgeragio nakuo nokuo ariũ a ithe witũ a thĩ othe onao manyariragwo nakuo no mũndũ hĩndĩ ĩrĩa ekona-inĩ onaga tarĩ owe onaga ta gũtarĩ gwakorwo mũndũ ũngĩ onaga ona ta gũtakagĩa ũngĩ no nĩ atĩrĩrĩ Elijah erirwo atĩrĩrĩ ũkĩra tondũ nĩ gũtigarĩte wĩra mũnene waku ũkĩra ũrĩe na ũnyue tondũ kwĩ wĩra ngwenda ũrute ũtigĩtie kũruta wa kerĩ akĩrwo atĩrĩrĩ towe woike mũtigaru nĩ ndĩ na anabii ngiri mũgwanja arĩa tũnua twao tũtarĩ twamumunya mbari kana maru mao makainamĩrĩra kana magaturĩrio bari akinyete haha hagukorwo na self pity akinyete haha hakwĩyaga nĩ ũndũ wa discouragement nĩ ũndũ wa kũrwo nĩ hinya nĩ ũndũ wa gũkĩrĩrwo mũthenya ũmwe na Jezebel akoiga atĩrĩrĩ rũciũ hĩndĩ ta ĩno Elijah ngakorwo nake ndĩmweheretie andũ angĩeciririe megũcokerera Ngai thutha wa kĩhunjio gĩa kĩrĩma-inĩ gĩa Karimeli angĩerire atĩrĩrĩ andũ aya megũcokerera Ngai andũ aya megũthaitha Ngai andũ aya mekwanĩrĩra ma mũthamaki na mũtumia wake na atongoria mekwanĩrĩra fasting tereanĩrĩirwo kũrĩa Nineve na okorwo noguo angĩerire onaya nĩguo megwĩka na macokerere Ngai ũcio wacokia na mwaki ũcio weka maũndũ manene kĩrĩma-inĩ gĩa Karimeli no agĩkora tiguo he is there discouraged na mũthenya wa ũmũthĩ onawe no ũkorwo wĩ hau ũrĩtwo nĩ hinya na tareke ngwĩre discouragement nĩ yumaga mwena ũtangĩgereria mwena ũtangĩciria discouragement comes from the most unlikely source no yume kũndũ ũtangĩgereria tondũ hihi no twĩciria atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũngĩokĩrĩire Elijah nĩ Ahab ũrĩa marĩ nake kĩrĩma igũrũ na mwĩre ĩhĩ onakorwo nĩ gwathiĩ ũguo Elijah tondũ Ahabu nĩwe warĩ mũthamaki no rĩrĩa Jezebel mũtumia wa Ahabu aheirwo ũhoro ũcio nĩwe ũrakos maũndũ maya nĩwe ũratũma Elijah orwo nĩ hinya nĩwe ũratũma Elijah ore nĩgetha athare muoyo wake rĩmwe discourage yumaga nginya handũ ũtangĩgerereria nginya mwena ũtangĩgerereria nginya kũrĩ andũ ũtangĩgerereria it comes from the most unlikely source harĩa hiũ ngĩgereria nĩho discouragement ĩgũkĩra ũgakora rĩngĩ kana ũgakora tiguo tiho yokĩra it is from an unlikely source na nĩgetha ũthome ũmenye ciugo icio nĩguo rĩ kana ũhoro ũcio nĩguo rĩ ngũthomere ciugo thĩinĩ wa Samueli wa mbere mĩrongo ĩtatũ First Samuel chapter 30 andũ amwe arĩa ũngĩciria rĩngĩ nĩo megũgwĩkĩra hinya ũgakorwo na nĩo agũkũ discourage there are those people you expect they will encourage you but instead arĩa ũngĩgereria nĩo magũgwĩkĩra hinya arĩa ũngĩgereria nĩo mangĩgũthaĩrĩra nĩo mangĩkũnyita guoko ũgakora rĩngĩ tiguo
Thĩinĩ wa Samueli wa mbere 30 tũigua mũndũ wa Ngai ũti Daudi wakinyire handũ onake akĩũrwo nĩ hinya tondũ twaiga nĩ koraga mũndũ wothe. Mariko mekuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa Daudi acokire agĩkora Zikalag nĩ kũhũrirwo, Amaleki nĩ mokire kuo, mahũra itũra, marĩcina na mwaki, mataha indo, metahĩra indo na mataha atumia othe na ciana, o nginya atumia a Daudi. No ngithoma ciugo iria igaga atĩrĩrĩ, mwari wa inya, hĩndĩ ĩyo Daudi na andũ arĩa marĩ hamwe nake makĩanĩrĩra makĩrĩra, o nginya makĩaga hinya wa gũcoka kũrĩra rĩngĩ. Nao atumia a Daudi erĩ, Ahinoamu ũrĩa Mũjezireeli na Abigaeli ũrĩa warĩ mũka wa Nabali Mũkarimeli, marĩ atahe. Daudi agĩkĩnyarirĩka mũno nĩ gũkorwo andũ arĩa mamũrũmĩrĩire nĩ macirĩire kũmũhũra na mahiga nyuguto, nĩ ũndũ ngoro cia andũ acio othe nĩ ciaiguĩte kĩeha mũno, mũndũ o mũndũ nĩ ũndũ wa ariũ ake na airĩtu ake. No rĩrĩ, Daudi nĩ eyũmĩrĩirie nĩ kwĩhoka Jehova Ngai wake. Rĩrĩa makorire itũra nĩ rĩtahirwo, rĩrĩa makorire, no menye mathiĩte mbara, Daudi na jeshi yake na thigari ciake na arĩa marũmanagĩrĩra nake marĩ mwena ũngĩ, no kũrĩa maimĩte itũra rĩrĩa maikaraga magĩkora Amaleki nĩ mamoimire na thutha. Tondũ oiga atĩrĩrĩ, discouragement nĩ yũkaga from unlike resource. Daudi ndangĩageririe atĩ kũrĩa andũ mekũmoima na thutha, ndangĩacirĩirie. No rĩrĩa macokire magĩkora itũra nĩ rĩcinirwo, Amaleki nĩ mokire, nĩ mamoimire na thutha, moka macina itũra, mataha indo, mataha atumia na ciana. Na ciugo cioiga atĩrĩrĩ, magĩkĩrĩra mũno Daudi hamwe na andũ arĩa marĩ nake, tondũ na Daudi atumia ake marĩ atahe erĩ, magĩkĩrĩra, magĩkĩnyarirĩka mũno nĩ gũkorwo nĩ makorire ũrĩa itũra rĩhana, makĩrĩra othe. No cigo ikuga atĩrĩrĩ, Daudi agĩkenyarirĩka mũno nĩ gũkorwo andũ arĩa mamũrũmĩrĩire, we akenyarirĩka mũno ona makĩria andũ arĩa angĩ, tondũ andũ arĩa mamũrũmĩrĩire nĩ macirĩire kũmũhũra na mahiga, arĩa marĩ andũ ake, arĩa marĩ athiriti ake, arĩa marĩ arata hakuhĩ, nĩ macirĩire kũmũhũra na mahiga na makona tarĩ we ũtũmire maũndũ maya mothe mekĩke. Arĩa angĩaciririe atĩ nĩo mangĩmũmĩrĩria, arĩa angĩaciririe atĩ nĩo mangĩmũthaĩrĩra na mamwĩre, mũthamaki nĩ tũwĩkĩre hinya, tondũ o ũrĩa wonete noguo na ithuĩ tuonete, nĩ tũnyitane moko mũthamaki, nĩ tũhoe, nĩ tũthaĩre Ngai. No marĩ kũmoiga o nginya acio arĩa matigarĩte, arĩa marĩ thigari cia Daudi, onao magĩcirĩra ũrĩa mekũmũhũra na mahiga. This is a double tragedy, tondũ Daudi onake nĩ mũtahe, atumia ake nĩ athiu, indo nĩ ithiĩte, na ta mũtongoria wa andũ aya onao makĩmũgarũrũka, onao magĩciria ũrĩa mekũmũhũra na mahiga. There are times that you expect to be encouraged by people who are around you, but instead magakorwo onao nĩ moka kinyume gĩaku, magakorwo onao nĩ makũgarũrũka. No ciugo cikuga atĩrĩrĩ, David encouraged himself, Daudi akĩyũmĩrĩria thĩinĩ wa Ngai wake, akĩhe hinya thĩinĩ wa Ngai wake. Elija akorirwo nĩ Ngai ekamũtĩ-inĩ, ekamwethia-inĩ, akomete akiuga ngwenda gũkua, akĩrwo nĩ Ngai ũkĩra ũrĩe na ũnyue, akĩrwo nĩ Ngai rũgendo nĩ rũnene, akĩrwo kũrĩ wĩra ũtigarĩte. Ngwenda ngwĩre atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũtũrĩre woka ũrĩa ũtekwĩgereirie, hĩndĩ ĩrĩa mũtũrĩre warehe kĩrĩa ũtekwĩgereirie, kĩrĩa ũtekwe expected, it was unexpected, no hi nĩkĩo mũtũrĩre warehe, no kaigua wĩ discouraged, ngwenda gũkwĩra ta Daudi, nĩ wega kwĩyũmĩrĩria thĩinĩ wa Ngai, nĩ wega kwĩyũmĩrĩria na kũgĩa na hinya thĩinĩ wa Ngai. Nĩkĩ kũgĩa na hinya thĩinĩ wa Ngai? Tondũ thĩinĩ wa Ngai nĩ kũrĩ na ciĩranĩro nyingĩ. Ngai arĩtie nĩ ũndũ waku, Ngai arĩtie nĩ ũndũ wakwa, Ngai arĩtie nĩ ũndũ wa mũciĩ waku, Ngai arĩtie nĩ ũndũ wa wĩra waku. We nĩwe ugĩte ndarĩ hĩndĩ agatũtiga, arĩ hamwe na ithuĩ nginya ithirĩro rĩa mahinda. We nĩwe ugĩte ona rĩrĩa tũkũhungura mũkuru wĩ nduma ta ya gĩkuũ, atĩ arĩ hamwe na ithuĩ. Mwandĩki wa Samson
wakiuga dire ugwati ngiona tondo ari hamwe nanie we niwe ugete dire hede gamutiga we niwe werire arutwo me discourage dikomutiga ta ciana cia ngoriai no ni ngumutigira muteithia uri ore muikaragia uri ore thiaga na inywe ni ngumutigira roho mutheru we niwe werire arutwo moritwo ni hinya me discourage tondo ni makinya na maigua atiriri mwathani wao ni ekumatiga mwathani wao ni eguthie akimera mutigatangike ngoro ni mwihokete ngai ona nie munje hoke tondu ndwari undu muhuthu maturite na Jesu menda kuria irio mahiga makagarurwo magatuika migate mathie maini ruhuho ruoka Jesu agokira agakuma ruhuho magathie na mbere na ningi ni acoka mera thutha wa ihinda inini mutigucoka kunyona uhoro ucio ndwari muhuthu uhoro ucio ugituma metange uhoro ucio ugituma maigue ruo no Jesu akimariria kimera atiriri mwihokei ngai ona nie munjihoke David encouraged himself hindi iyo ya discouragement Daudi akiyumiriria thiini wa ngai wake how can we overcome discouragement by encouraging ourselves in the Lord our God kwiyumiriria thiini wa ngai witu na thiini wa kiugo giake na kumenya uria ngai oigite na kumenya uria ngai aretie ni undu waku na kumenya uria mwathani oigite na kiugo giake ni undu wa muturire waku hindi iria nginya gutari mundu ungigwikira hinya ona aria maguthiururukiirie no ni wega kumenya atiriri ngai oigite atia ni undu wakwa ngai oigite atia ni undu wa wira wakwa ngai oigite atia ni undu wa mucii wakwa uyu uratuma njigue de discouraged uratuma njigue njuritwo ni hinya wira uratuma njigue njuritwo ni hinya undu wa keri overcome discouragement tell God your discouragement your disappointment don't be shy era ngai ruo rwaku era ngai ngoro yaku mwire mwathani eh era ijathiri akiuga mwathani nie ngwenda gukuona ukienda waika ikurukara mwerera ngai atiriri no nie wika mutigaru eh no nie wika mutigaru no ngai agacoka akimwira eh towe woika ne ndigetie angi ngiri mugwanja aria marumao matare maina mirira bali kana tunua twao tukamumunya bali no ni atirere ni arera ngai this is what I want this is where I am haha ni ho de ngai haha ni ho nginyete na ni ngwenda gukwira atirere hindi ria hindi teyo ya kinyari era ngai ruo rwaku era ngai niki kiugithe ni wa ngoro yaku mwire we utange ko disappoint we mande ko moigaga theni wa proverbs at there is a brother who sticketh closer than than a brother no there is a friend he murata wa hakuhe na mundu ona gukira muru wa nyina na mundu there is a friend who sticketh closer than a brother na kene Kristo Jesu murata wa hakuhe ona gukira muru wa nyina na mundu mwire mwire discouragement yaku mwire disappointment yaku mwire kuri oraigua ngoro yaku etihetio mwire kuri oraigua ngoro yaku yuritwo ni hinya mwire mwini wari boigire atiriri tutiraga niki kumwariria ati akiuga ni tumwirage kaingi tondu uguo niguo endaga ndari hindi angirakara ndari hindi angenuguna ndari hindi angiuga ni tumuthinirie in fact mwini oigire atiriri ati uguo niguo endaga tumwirage kaingi murata ucio ti Jesu ucio oigire what a friend we have in Jesus itiitherwo tuwi murata ati riu tutiraga niki kumwariria kaingi ma ni turikanira nake mutumia uria wathiaga he jaji akamwira ndehiria jaji akaga gutindanira nake rucio akaroka akamwira ndehiria jaji akaga gutindanira muthenya uria ungi akaroka no muthenya umwe jaji akirakara akiuga mutumia uyu ni ngumurihiria atigage kundokera atiga gucoka guthumbura na ciugo ikaigua ta iguai uria jaji mwaganu ekuga ati ni ngumurihiria nigetha atigage kundokera ngai uria utahana jaji ucio mwaganu angikirihiria aria mare yake atia haleluya ndari na thina tukimurokera ndari na thina tukimwira kiria githeinie witu kiria githeinie wa ngoro yaku discouragement yo wenayo disappointment yo wenayo agienda umwire tell God your discouragement tondu ni ari na undu angika haleluya undu wa gatatu to overcome discouragement tugithie kurikiriria ni wega kumenya atiriri discouragement is not permanent it is seasonal
Ni undu wa guka no thire ni undu wa guka no hetuke ni undu wa ida ni undu wa we na expire date ya guo. Hallelujah. Discouragement ena expire date ya yo ti undu wa gutura ndugitura we discouraged from January to December. Never in this life it cannot be that. No ukorwo we discouraged muthenyo yo kana thiko ici igiri kana kiumia geke no kiumia ke kege mwelio siogi ukore ni gwacenjia ukore ngai ni okire na ni ekire maundu manene. So it's good to know hindi owe discouragement ere seasonal ti permanent ti undu wa gutura na ngikorwo ti undu wa gutura ri githi to tukigie na hinya githi to ukigie na hinya mwiroreri na muthikiriria na uge atiriri umuthi ni ndiraigua ndi discourage no ni njuwi ni ngumira ni njuwi ni nguhotana ni njuwi ni ngukinya murimo ya oge wahiria ne goriga lowe ne gukinya mweno ri oge ne joi ne gumira de motani todo odoyo ti permanent odoyo ti ne seasono odo ni ole na expire date ya guo discouragement yeno de nayo ena moisho wa guo ena expire ena moisho wa guo ne seasono. Hallelujah. No do shoga wekele no wago wekele inya. No wago tu momenye atirele. I will overcome. Oro olea kole. I will overcome. Oro olea kole. Odo ne guma deini waguo. Iri malere ne guma deini wario. Ditola deini wa iri malere. No guma. Taura shuga shugaga. Deini wa Psalms. Ate death reire Jehova. O girele irie. Na keavi oka ke duta. Iri malea motobo ya. Iri malea ko. Leago shovere. Age kinyithia magoro makwa ihiga igoro. Hallelujah. Toruna koro kuhende mwadeki wa thafuri yeyo. Ale theini wa ilima. No da atorire irima ngai ni okire akimuruta irima ngai ni okire agikinyithia magoro make ihiga igoro hando homo hando ega. Discouragement is seasonal. It is not permanent. Praise the Lord. Na ni twaiga atiriri, tell it to the Lord. Menyithia Ngai. Muririkanie ciĩranĩro ciake. Iria ni na amina. No ũndũ ũcio ũngĩ. Ngai ndagagĩra mũndũ andũ. Ngai nĩ arĩ na andũ akũhete. Ciugo ciugaga hĩndĩ ĩrĩa Saulu atuĩkire mũthamaki. Ti andũ othe mamũrũmĩrĩire arĩa mbere. No nĩ kũrĩ arĩa Ngai ahutĩtie ngoro ciao. Makĩmũrũmĩrĩra, makĩmwĩtĩkĩra, amathamakĩre. Ti othe ti Isiraeli rĩothe rĩamũkĩrire Saulu na mũthenya wa mbere. Ona Daudi atuo mũthamaki na aitĩrĩrio maguta, ona marũa mĩaka mĩingĩ na Saulu. Rĩrĩa acokire agĩtuĩka nĩ aikarĩra gĩtĩ gĩa ũthamaki, Saulu nĩ akua, ti Isiraeli rĩothe nĩ amwĩtĩkĩrire. Etĩkĩrirwo nĩ Juda na Benjamin. Aya angĩ ikũmi macokire gũka thutha. Rĩu nawe no kũrĩ na andũ Ngai akwamũrĩire, no kũrĩ na andũ Ngai akũhete. Ona hĩndĩ ĩyo wĩ that moment ya gũkorwo wĩ thĩ, hĩndĩ ĩyo wĩ moment ya kũigua wĩ mũico, no kũrĩ na ũtingĩagwo andũ Ngai ahutĩtie ngoro ciao nĩ ũndũ waku. Gũtingĩagwo andũ Ngai amũrĩte nĩ ũndũ waku. Na kwoguo ũndũ wa mũico ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo wĩ discouraged hamwe na kwĩra Ngai, hamwe na kwĩyũmĩrĩria thĩinĩ wa Ngai, hamwe na kũririkania Ngai promises ciake na kũstand kana kũrũgama ciĩranĩro-inĩ cia Ngai, hamwe na kũmenya atĩ nĩ seasonal, ti permanent. Share with a person. Share with a friend. Share with somebody. Ũrĩa ũĩ ũngĩgũtirĩrĩra. Ũrĩa ũĩ ũngĩrũgama nawe. Ndoiga gũtiagĩte andũ Ngai angĩkuithia mũrigo waku. Gũtiagĩte andũ Ngai akũhete. Na ndakwĩra Saulu atuĩka mũthamaki, arũmĩrĩirwo nĩ andũ amwe arĩa Ngai ahutĩtie ngoro ciao. Na no kũrĩ andũ onawe Ngai agũkonektĩte nao,
ngai akunyitithanetie nao na hede we discourage hede we muisho hede raigua leo ni ukinyete muisho no share no mere no gayane ruo rwaku nao no mere kiria kiragutura no mere niha uragerera no mere niha uri nigetha andu acio matinge kwagera kiugo nigetha andu acio no mahoe hamwe nawe kwi mundu thini wakirikaniro wetagwo Barnabas na Barnabas ni kuga son of encouragement leto ara kiria taurwo ni kuga son of encouragement na ni apraire roro nene muno muturireine wa Paulo tondu Paulo riria ahonokire ti andu othe metikirire kihonoko giake amwe ni mareganire nake amwe ni monaga tari ogwetua nigetha ii acoke amanyite na amanyarire uria anyariraga kanitha na moragithie uria oragithagia aria mari mwena wa Kristo no mundu uyu ogwetwo Barnabas ni arugamire na Paulo na nikio ahirwo ritwa riri Barnabas son of encouragement tondu ni arugamire na Paulo na agikorwo niwe wa introduce ga Paulo niwe weraga ario ithe witu uyu ti Saulo uria muroi uyu ni mundu ngimugaruruku nigetha Paulo thio cio akarugama agakihujia kiugo onawe ngai ndakwagaire Barnabas ndakwagaire son of encouragement somebody you can share that in a pain onako ni werire ngai you can share with somebody tondu ona ngai ni ahuthagira andu na ngai ni akuhete andu na ndwagite andu ngai akuhete maguthiururukeirie no twarikiriria na kuga atiriri discouragement is not permanent it is seasonal it is good to know that no wega kumenya uguo ati undu uria ndiragerera ti permanent discouragement inere de thiini wayo ni aida inini ti agutura tene na tene ni undu wa ihinda inini joke nyume thiini waguo Elijah erire ngai ati ngwenda gukua ngwenda unjurage ngwenda unjeherie no ngai akimwira ukira urie no nyue ukira urie no nyue tondu thabari ni nene akirwo rita ria mbere ona ria keri ukira urie no nyue tondu rugendo no runene ruria utigetie ona koro uroiga kaba gukua no uroiga ngurage hindi no ti hindi ya gukua afana wira ni muingi Elijah wira ni muingi mutigaru ukira uria no nyue nigetha uthie na mbere na wira nigetha uthie na mbere na rugendo nigetha undutire wira uria utigetie kuri andu ndirenda utige wa mura kuri andu ndirenda utige waitiriria maguta na wira waku ugathira wahingia assignment iyo Elijah agikigia na hinya agikiumiririo ni ngai nawe muthenya wa umuthi na miara hweno ngai arogwikira hinya ngai arokomereria we we discourage thiini wa muturire menya ni seasonal menya ti permanent na ngai ucio wekirire Elijah hinya na Elijah akihota guthii na mbere onawe arogwikira hinya onawe arokomereria onawe arotumohote guthii na mbere hari ukuiguite tokinyete muisho hari ukuiguite ta gutatari na muoyo ngai arotumahagire na muoyo thiini wa ritwa ria Jesu ngai arogwikira hinya uhote guthii na mbere na kuruta wira wa ngai na kuhingia gitumi kia ngai na kuhingia assignment ya ngai iria akuhete na iria agwitiire riri ti ihinda ria gukinya muisho riri ti ihinda ria gukua apana riri ni ihinda riaku ria gukira na guthii na mbere wira-ini ucio waku uraigua uretwo ni hinya ni ihinda ria gukira na guthii na mbere na kuruta wira ucio ngai akuhete o nginya riria akenda hihi ukorwo utari wira-ini ucio ngai arokurathima ngai arogwika wega arogukinyiriria utugi wake arogukinyiriria kirathimo giake aromiriria ngoro yaku arwekira ngoro yaku hinya we wikanagira hinya we wikanagira muoyo tondu thiini wake ni muoyo kuri ni wikanagira muoyo arogwikira muoyo arogwikira hinya thiini wa Kristo Jesu ngai ni ndagucokeria ngatho tondu wa mwiroreri na muthikiriria wa Ezra Christian TV uyu wathikiriria kiugo giaku miaraho ya muthenya wa umuthi ndamuhoera wega waku ndamuhoera utugi waku kungikorwo kuri umwe wao uritwo ni hinya kungikorwo kuri umwe wao wi uraigua discouraged muthenya wa umuthi na miaraho ino muririkanie ngai
kwende wa muho taneire, kwende wa muro wereire, lele tirio lea bere, oru wa nehinya, kwende gyore tuwa nehinya, nane wa roga mire nake, nane wa muro wereire, nane wa muho taneire, ona leu, no uko muho tanira, ona leu no roga mete hamwe nake, nane daho ya tenea kumira, ele na hinya nare no hotani, ena woira, nangatuka wako mireri ya ge, nangatuka wako ekira ge hinya, dhenye wale tuwa rea jesu, Mwadhani tuwa igatelele miyaraho ya omothe. Ate tole ya hotani. Dheine wale tuwa rea jesu. Tole ni watu wela atelele. Ate discouragement ne weapon. Eho dhagiru wane moshukani. Dho ito. None tuwa declare. Mwadhani ya wa omothe. We are overcomers. Ne tuwa tagadha. Miyaraho ya omothe. Tole ya hotani. Na tole makiria ya hotani. Dheine wale tuwa rea jesu. Nane tuwa odhie na bere na wera waku. Na assignment yaku. Kila adhime muero le rio na mwadhi kere rioyo. Mukinyereria wega waku mukinyereria kirathimo giaku ndagutiana ndakugosha tondu wa uri ureka ritwa riaku rirogocwo ritwa riaku rirokumio othenye wa ritwa ria Jesu ndahoya na ndacokia ngatho amen and amen amen ngai arokurathima mwiroriri na muthikireria ngai arogwika wega na arogukinyereria utugi wake kirathimo kia ngai kirogia hamwe nawe ngulirikania roringi Ujagi ya kulea Githurai 45, Mount Gerizim Ministries, Mountain of Blessings, Githurai 45, oniwa wetu mwehoko, adwe tagwa mombi, ngegeuka hawa koro ikara hawa kuhe na kou, no uketo dhada ya gai, tuhujia gai, tukoshe gai, tuweha mwe, na gai neko kuradhima. Shalom, gai ya kuhe wikendi ya kiradhimo, wikendi ya magegania, na weo kuletu onehinya, gea na hinya, no dhie na apere. Thini wa Kristo Jesu. Amen.